nyithi uria maundu macio magukinyanira urabatara ku download kindu gitagwo Stahili app na wona wa download ugeka survey na survey yo ni agucokia ciuria ciho iria cikire thiini wa app iyo na ciuria icio ti ndito ugagicoka ugakiheo data hatari na gweterera data yo gaguteithia gugithie na mbere na kuhuthira Stahili app na riu uhoro uyu kinyanire tondu wa unyitaniri na endia indo mwanya mwanya oro undu mwe na matuka manene guku bururi-ini ta supermarket na indo ingi kana na matuka mangi aria ni athondeki indo o ati wagura kindu ukaheo kiheo mwiroreri wa Kameme TV kiria urabatara gwika ningi ni wa download Stahili app ugekira special code na special code iria ugwikira ni ya Kameme TV o hau ugagitugwo na data bundles na ni undu wa gukorwo ni weka shopping ugitumira Stahili app ugascan karethiti kau kena ATR na wona wa scan ugakiheo kindu gitagwo cashback macio ni mawega maria maragiuka na njira ya ku download Stahili app na ngwiciria ni ugugiteithika mwiroreri wa Kameme TV. Riu ndenda tuingire thiini wa direct ira tukuhaririirie ithaa-ini riri niguo tukorwo tukiaraniria na Ann Mwai na Ann Mwai ni gukorwo agitumenyithia muno wigimainie na muturire wake wa gukorwo aikarite kuria mabururi-ini manja ya Kenya. No ningi kiuria kiria tugukorwo tukiurania ni atia hihi andu aria maikaraga nja wa bururi wa Kenya ni atia mateithagia hari gukuria utonga wa bururi wa Kenya uteti-ini na utongoria-ini wa bururi wa Kenya tondu tuonaga atongoria mauma guku magathie kuria Ruraya ni marenda gucokaniria Kenya aria meku makageria kumaiguithia mamanyite baru na njira imwe kana njira ria ingi kuma president William Ruto ona uria rari munini wa president Rigathi Gachagua hiriria erigite kuu ni twamonie na micemanio mingi muhuraniri wa giturwa kia president mundu gwitwo Fred Matiang'i ona kini agite na micemanio tayo Kalonzo Musyoka na atongoria angi hihi niki gikoragwo gikuitwo ni andu aria makoragwo thiini wa diaspora guku bururi-ini u ati ni makoragwo makinyoterwo na gikiro kiu kinene uguo na Ann karibu sana guku gwa Kameme TV. Thank you. Nguhe kanya gaka ukigeithie mwiroreri na niguo tukingire thiini wa direct. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Ann Mwai koretwo ndi muikari wa diaspora kwa miaka mingi miaka itanyihiire 16-17 years ona korwo ni koretwo ngicoka mwena uyu no ngithiaga ngicokaga. Alright. Ni ngatho muno na riu kiria turenda kumenya ni uhoro wigie andu aria makoragwo thiini wa diaspora na reke twambiririe na icera riri rari kuria wari munini wa president ndakuonire gatagati-ini ka mbica iria cirathiururukaga ku uguo na ngagiciria hihi wakire umwe wa aria magibangaga tondu kiri na network cia na kuta tucorere mbica ya itanya ria icera riri ria Gachagua riri kukuria andu a diaspora. Okay, thank you muno na ndakena kuona ona muri guku no murafuataga uria tuwe werathiaga nima ni aragiukire na ni arina bata muno wa kunyita gucemania na andu aria me diaspora na kiria kiratumaga muno kaingi ni tu andu a diaspora ni monagwo ta me kuraihu muno undu turiganagirwo kaingi ni ati andu a me diaspora ri no me Kenya ta ithuĩ makoro mari ruhonge rwa muti uyu witagwo Kenya meciria mao na maundu mao maria mothe mekaga makoragwo marorete guku Kenya tondu no kuo megugicoka makirikia kumatha koguo rugendo ruru rurabangitwo nigetha munene ucio urariho munini wa mutongoria oke aririe andu amere maundu maria marathie na mbere guku onokorwo no ni mamoi acoke amanyitithanie amere bururi uyu ni gucenjio na ni gucenjio na njira tureciria ingituika ya gucenjeka kuringana na uria tuyoneire maundu mathiaga mabururi-ini mananja. Riu tuge gatagati ka micemanio iria yagibangitwo na hindi kio itemi riaku riria wanyitite riari ririku no gatagati-ini ka micemanio iria yabangitwo ya Rigathi wa Gachagua kuria US ta uthererie mbica hihi reaction ya andu yahanaga atia? Wa mbere mwena wa diaspora koragwo ndi women leader mutongoria wa atumia mwena wa nanja atumia the haria mari diaspora iri kumia haha
guthie nanja kumia Kenya kumia Uganda guthie na kuuja ni twabangire mucemanio ucio turi andu maiganona andu aria mabangaga tukoretwo tugiteithia campaign ciganona tukoretwo tugiteithia UDA ndio twabangite Uhuru Ruto ni maundu maikarite ri turona aca hena bata wa andu maranirie na munene turona ariria andu so ni andu mamwititie kana niwe wabangite icera riri guthie ni ithu twebangire tugibanga tugicokaniriria tugita atongoria maiganona a makanitha atongoria aitura niwe itura ni riria andu aria matongoragia ikiro-ini fulani tukimeta tugicokaniriria bia ciganona tukimwandikira marua na agitura reke ambecirie na riria ciririe agitikira guka so riu riria agiukire akiareria andu kuma state imwe guthie state iria ingi matanya maria andu mari namo ni mahanire ta makinyanira hihi na ni hoguragia uhoro wigie reaction ya andu makigwa uria makenda kuigwa yahanaga ate andu ni makenire muno for one kaingi umite diaspora ni hinya muno cemanie na muteti kana na celebrity wothe Kenya koguo ni makenire muno kumuona haha hamwe nao makaraniria otoguo ni turaraniria nawe ngwicio ni wonire mbica uria maumirite na njira nene njira nginya yatumakirie muno tondu ni tuona nginya andu anini Gen Z na nginya andu akuru aya acucu aria akuru a miaka nginya kuma 90 ta California ni wonire nginya mutumia wa miaka 90 kindu nginya kene yumiritie kumuona koguo ni kwari na gikeno kinene muno na tuigwa tari mutongoria wa coka ta Martin Luther King tumuonaga hope itu nene muno ya hau mbere koguo riria okire kwaraniria na ithuĩ we were very excited but no kwari na dissenting voices so to speak ukaigwa kwina tariu he muiritu umwe Gen Z wa mulikirwo muno akiuga ati Gachagua ni aruta ondo rire guku autwara America ucio no umwe tu kana mari ingi aria ringi matakihotire kumuriku gutiegaga na uria tuona maundu-ini maingi maria mega ri gutiegaga maundu ta mau mekumira na ni tu encourage andu ta acio andu acio mena woni utiganite na ithuĩ tondu ngikora handu hothe andu mareciria undu umwe andu marafuata mundu umwe ri handu hatikona democracy hakona mundu dictator urera andu aria mekuga na uria megwika wega wa mutongoria ucio mugathe Rigathi wa Gachagua ri wega ni encourage andu moke na maurie ciuria na uria twi Gen Z matire rucio moragia uria meciria na uria marona tha icio koguo gutiega andu acio mara challenge uria mureciria kana uria mureka kuringana na uria mareretwo na kuria maturite kwa maundu ma social media-ini maundu ni wakionire muiritu tocio gwa kiyumirire na kiuria giake kiria kiari kia bata hariwe na ringi andu aria mareciria take utongoragia gia ni mubangagira atongoria magagiuka ritari muragibangeire Gachagua noko hihi mukire na mubango wa mutongoria ungi uria uguka hihi ni uriku riu uria gwikite ri ithuĩ gikundi kiria riu nie ndi turi aligned na DCP tubangagira atongoria ri othe me mwena wa DCP no tondu undu umwe andu matamenyaga ri diaspora tuko twi team tribeless ithuĩ diaspora tutire ukabira na tutire utiganu ona gikorwo wi kiama kingi kana wi kanitha ingi tutikoragwo tutiganite koguo arata akwa ni megukorwo magita Matiang'i ni maramwitite Minnesota arata akwa megwitwo akina Lina Nyamoya ngwiciria ni marerorera na andu angi ni meguthimete mutongoria wao akina Ben Kaswe me kuria Dallas ni meguthimete ringi Kalonzo koguo tukorwo tunyitanite ithuĩ na tugakorwo tugiteithania mibango-ini magiuka mendia undu kumenya undu kana gubanga no tuguteithania twi diaspora tutiko tutiganite andu me Kenya makoragwo mena raini itiganite o matingitukana kana matingiingirana no gikundi ke turabangite horo wa Rigathi Gachagua turabangite turi andu atongoria DCP metagwo Diaspora Caucus tongoretio ni chairman Gikonyo. Alright. Ndenda njigue kiria giatuma ngurie kiuria kiu ri ni tondu ni ndenda njigue meciria maku na ndireciria marugamirire andu a diaspora uguo akiuga mutikoragwo mugayukanite andu a diaspora meciragia Kenya kuhana atia makiurio andu a diaspora ri kaingi ungiona mundu ima guku ona ni ore ndeciragia ndonaga Kenya tari kuraihu muno na ni kuraihu tondu nona ni mairo 8,000 icio kwa kilomita ringi ta kilomita 12,000 kwa muhiano uhoro wigie ta America uguo ya America wonaga ri kuraihu muno na riu ona ngiuma gukuria ndaimaga guku 206 ndonaga ta ngariganirwo ni maundu me Kenya maundu nginya andu othe nginya ki no undu wa magegania ni ati wona wakinya America gutiri undu ungi weciragia tiga wa Kenya
andå arä a me Kenya nä o mabuataga åteti gå kä ra nginya andå arä a me andå arä a me diaspora rä u wa Kenya andå arä a me diaspora nä wonaga nginya magä å kä ra tå gä å kä ra nä tå koraga mapostire maå ndå mahapenire me gå kå tå rä tondå nä makoragwo me YouTube nä makoragwo magä maå ndå maya tondå gå kå nä kuo aciari ao marä nä kuo biacara ciao cirä na må no matirarä ti na bå rå ri å cio maraikara tondå mathire gwetha koguo makorwo mabuatĩrĩire maũndũ maya ma gũkũ ũrĩa nyonaga gũkĩra nginya andũ arĩa me gũkũ na rĩu na njĩra ĩyo ya gũkorwo atĩ rĩngĩ nĩ makĩrũmagĩrĩra nĩ ta gũkiuga no tũkorwo twĩna kaũndũ tũngiuga kwa ihinda rĩrĩ marauga bũrũri ũikarĩte ũũ kana ũikarĩte ũũ na rĩngĩ mangĩenda maũndũ mathiĩ ũũ kana ũũ wega wa diasporans rĩ nĩ makorwo nayo global exposure nĩ monete ũrĩa ũtongoria wagwo nĩ gũthiĩ aingĩ ao nĩ athomu nĩ moya maũndũ magũkorwo mahana na nĩ andũ me trustworthy people nĩ mendaga mũtongoria wona augo wageka ũũ koguo ũrĩa mararora na gũkũ mwena wa Kenya rĩ nĩ marona maũndũ mamahĩtĩrĩirie tondũ Kimani rĩ ũkuona mũndũ ũkĩigua kwĩ maũndũ matarathiĩ wega Kenya gĩ thibitarĩ gĩ thukuru mũndũ ũrĩa impactwo makĩria ma andũ arĩa nginya me gũkũ kĩnjũria niĩ nĩ andũ arĩa me diaspora tondũ nĩo mathomithagia andũ ao aingĩ gũkũ back na nĩo marĩhaga mathibitarĩ koguo nginya mbeca iria arahotaga gũcĩva rĩ akaigithia rĩ ndarahota tondũ nĩwe ũrarĩha mathĩna maingĩ ma gũkũ biacara cia brother ciao cia ciarĩ ũyũ ciona thĩna nowe ũgũkorwo nyũmba ciarega kũrĩhĩka ciana ciaingatwo thukuru mũndũ ũcio wĩ diaspora akoragwo aroretwo igũrũ nĩ andũ ta 5 igũrũ koguo nĩwe akoragwo mũno affectĩtwo mũno nĩ economy ũrĩa ĩrathiĩ gĩcenjagia nĩkĩo endaga kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ policy ũrĩa iracenjia na maũndũ ta mau hihi kwĩna areas iria rĩngĩ mwĩtaga gĩkundi kĩrĩa mũkĩrĩ na arĩa othe mũnyitanagĩra mũkauga policy na ĩyo no twende cenjio tondũ rĩngĩ nĩ ĩra affect nginya o enyewe me kũrĩa marĩ policy nyingĩ especially kwona cia kinya nĩ cia investment icio nĩcio itũhatagĩrĩria mũno tondũ nĩ makĩria mũno andũ a diaspora nĩ matũmaga mbia nyingĩ mũno gũkũ gũtuĩkaga tũtũmaga birioni 5 cia dola mwaka iria translataga to 1.8 billion rĩmwe nĩ ũkinaga ũkaigua tarũ kũrerĩtwo atĩ nĩ tũrambia gũtaxwo mbeca iria tũratũmana gũkũ ũkona maũndũ maya magĩtũhatĩrĩria mambia kweheria maũndũ ma kũrĩha mathukuru mau matũhatĩrĩirie mũno hatirĩ mũndũ wĩ diaspora ũtarĩhaga thukuru maũndũ maya ũrauga nĩ kũracenjio kuma SHA gũthiĩ SHI kuma NHIF mau matũringaga tenio tareke ngũria oro hau ũguo tarĩu for example arrangement ta yo ya SHA ona tweheretie hihi kanĩra manage wega kandĩra manage wega mũtaratara ũcio tiguo ũhũthĩka kũndũ ta America kwa mũhiano mĩtaratara ĩno nĩ ihananaga no wega wa kũra nĩ enforceagwo na thirikari nĩ ibuatagĩrĩra gũtikoragwo na corruption na nĩ wakaga tondũ nani ndanakorwo ho ĩtagwo affordable care na nĩ wakaga rĩrĩa ndakoragwo affordable care rĩ ndarĩhaga $7 $7 nĩ tarĩrĩ nĩ ta 1,100 mweri na nĩguo mũndũ ararĩha 7,000 mweri rĩ minimum ya ithaa ũngĩrĩhwo ithaa rĩmwe wĩra nĩ ta $10 mwena rĩu wa Alabama kũrĩa ndaikaraga nĩguo waruta wĩra wa ithaa rĩmwe nĩ wona mbia cia kũrĩha insurance yaku ya mweri mũgima na gũtirĩ kũndũ ta gũthiĩ gũthondekwo thibitarĩ nyingĩ mũno nĩ gũkuo especially county hospitals koguo ũtiganu ũrĩa ĩbangĩtwo nĩ ũmwe no gwakinya nĩ kũrutithio wĩra kana kũruta wĩra rĩ ũkona ndĩraruta na gũtirĩ andũ kwanja arĩhi a kĩndĩmĩta NHIF tondũ nĩyo tũrakĩhota kũruta nayo wĩra wega gũtirĩ andũ arĩhi NHIF ta andũ a diaspora o mũndũ nĩ akoragwo oete na nĩ tũmabundithagio ũkoya andũ anyu ũkamarĩhĩra o mweri nĩgetha ndũgatinde ũkĩhingũra WhatsApp group yaku baba witũ ekire brother yaku ekire ũkĩgiaga andũ arĩa ngina tũkurubu tũu twa kũhothithia koguo andũ a diaspora nĩ moyaga andũ ao maigana ũna ũkona wĩrutĩre ũkamarĩhagĩra in bulk 6 months mieri 7 mwaka mũgima ũguo no thaa ici of course maũndũ nĩ makĩgarũrũkĩte tondũ gwĩ kũndũ ĩraruta wĩra kũmwe ndĩraruta kũmwe nĩ njega kũmwe ti njega alright reke nyambe ngũcokie thutha hanini nĩ tũgũthiĩ hau he ndeto ĩyo ĩgĩmainie na ũrĩa contribution ya andũ a diaspora economically speaking but IBC ta rĩu nĩ yanĩrĩire atĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria ngwĩciria mweri ũyũ ũtanainĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia a kura nĩ kamwe ga kaũndũ karĩa hihi tũiguĩte mateta kuma na kũrĩa kwĩ andũ a diaspora mũrakahandwo atĩa kaũndũ kau diaspora nĩkoragwo na interest mũno na ũhoro wa voting na nĩ marutire wĩra mũnene mũno hĩndĩ ya constitution ya 2010 tondũ nĩo mapushire ũhoro wa dual citizenship
wanaigua andũ moĩkaine nginya makĩgirio kũingĩra bũrũri wao tondũ matirĩ na maratathi. Hau rĩu nĩho wĩra wambĩrĩirie gũtuĩka atĩ niĩ ona ingĩtuĩka mũngeretha, ingĩtuĩka British, ingĩtuĩka American, bado no ndĩra-retain citizenship yakwa ya Kenya. Nĩyo ĩteithagia mũndũ gũ-vote. Nĩgũkoretwo na ikundi nyingĩ cikĩrũĩrĩra ũhoro wa gũ-vote, na president ona tarĩu wona moka Kenya rĩ, nĩmatũ-promise-aga ũrĩa mekũhingũra consulate nyingĩ kana embassy cigana ũna. Tarĩu wakora mwena wa Seattle kwĩna andũ aingĩ mũno, wathiĩ Dallas gũtuĩkaga nĩkuo kwĩna andũ aingĩ. Kenya mĩingĩ nja wa bũrũri ĩkoragwo thĩinĩ wa Dallas, no gũtirĩ embassy, gũtirĩ consulate na gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũ-vote. Rĩu maya nĩmo maũndũ maya tũ-push-aga tondũ diaspora tũrĩ aingĩ, na tũrĩ aingĩ makĩria, na ona tũrĩ aingĩ ũguo rĩ, noguo twĩna impact nene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũngĩehererio diaspora ona ndiũ ũngĩhana atĩa tondũ nĩ ithuĩ the number 1 forex exchange-ana. Koguo nĩ tũ-push-aga mũno twĩkĩrwo decision making tables-inĩ na tũkorwo tũgĩ-consider ũhoro wa gũ-vote tondũ our vote matters. Harĩ maũndũ marĩa mũpush-aga, one, mũpush-aga through rũhonge rũrĩkũ rwa thirikari na mũkinyanĩirie maũndũ marĩkũ he maũndũ marĩa mũrapush? Mostly nĩtũthiaga through foreign affairs, na rĩrĩa atongoria moka na kũu nĩtũ-push-aga mũno, na hĩndĩ ciothe gwakuhĩrĩria campaign gũtirĩ ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩ topic ĩrĩa ĩkoragwo mbere ya kwaria na politicians rĩrĩa moka gũkũ. No rĩu nĩtũrarora njĩra iria tũngĩhũthĩra ingĩ nĩgetha tũhote ku-enforce ũhoro ũyũ. Tuĩkaga ũhoro waragĩrĩrio gwakinya nĩ hĩndĩ ya ku-enforce ũkeherio. Gwakinya nĩ gwĩkwo kũhingũrwo kwa obici icio ũkona ũhoro ũcio nĩ wathira. Rĩu tũrahoya thirikari ĩrĩa ĩroka tũnyitanĩtie ũguo nĩgetha tũmanyite macati ũguo, tũmere wona mũiga nĩ mũreka ũũ thĩinĩ wa diaspora, no mũhaka mũgeka ũũ. Noguo gũtigũkĩ-happen Kĩmani, ithuĩ tũtarĩ thĩinĩ wa maũndũ maya. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ maya na twĩ metha-inĩ icio rĩ, nĩguo tũkũhota gũ-push maũndũ maya mothe mekĩke. Ndaigua uga nĩ mũrahũthĩra njĩra ingĩ, hihi nĩ ta irĩkũ ũguo? Mostly nĩ kũlobby andũ, tũgakora group nĩ inyitanĩte na igacemanagia na igabanga ũrĩa ikũnyitĩra, o mũndũ agahota gwĩka atĩ, gũkorwo akĩandĩkĩra ambassador, mũgĩkorwo na ateti tũrĩa me mwena ũyũ wa Kenya, ona mũgakorwo mũkĩmapushĩra agenda ici, tondũ o ũrĩa conversation ĩno ĩratinda ĩkĩario nĩguo andũ mekuona bata wayo, na nĩguo ĩkũheo attention. Tarĩu he cira wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ Okiya Omtata, akĩenda hihi andũ policy change, kũgĩa na policy change ya andũ arĩa me diaspora makorwo makĩandĩkithio ona makĩhũthĩra passport ciao, no kũringana na itua rĩrĩa rĩaheanirwo mweri-inĩ wa gatano nĩ igoti rĩnene rĩkiuga atĩ gũtingĩhotekeka ũguo andũ a diaspora kũhũthĩra hihi ibandĩ kwĩyandĩkithia. No ũrĩ ona wĩtĩkio atĩ tarĩu gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 andũ arĩa me diaspora nĩ makagĩa na gacĩra ga gũkorwo magĩikia kura? Niĩ ndĩna wĩtĩkio mũnene tondũ harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ, the world is connected. Harĩa tekinoronjĩ ĩkinyĩte, angĩkorwo nĩ ũrahota gwĩka maũndũ maku mothe wĩ Kenya, ma bengi, maũndũ mothe kũrĩhaga KRA, wĩkaga maũndũ maku mothe ũrĩ o diaspora rĩ, mekũhota atĩa gũtũbangĩra ũrĩa tũkũhota gũ-vote? America is a digital world. Ona nyamũ ici ciĩtagwo absent ballot kana kũvotaga mbere, atĩ mabange nginya atĩ andũ arĩa megũkorwo magĩũka 2-3 months a diaspora nĩ mekũhota gũ-vote arĩa megũkorwo gũkũ bũrũri wa Kenya. Na passport ni no menyo ngĩkaheo passport ũheanĩte birth na ũkaheana ID, kũgiria andũ ma-vote mena passport ona ndĩra make sense anywhere. I think passport nĩyo document ya mũndũ ĩrĩa ya bata mũno tondũ ũmĩgĩaga wambĩte kũneana ici ingĩ ciothe. Koguo nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ wothe wĩna passport ya Kenya, tondũ mũndũ no akorwo ndahotete gũka gũcoka na gũkũ gwĩka atĩa, kuoya gĩbandĩ gĩa Kenya. No ririkane bengi nĩyo ya gĩbandĩ, ũkĩgũra property nĩ moya gĩbandĩ, nĩ moya passport, sorry, passport nĩ replace-ĩte gĩbandĩ kũrĩ andũ a diaspora kũndũ guothe nginya kuoya thimũ. Koguo nĩ ũkoraga andũ aingĩ matirabuatĩrĩra mũno gĩbandĩ ta passport, tondũ anyway makĩrĩ na gĩbandĩ gĩa bũrũri ũcio marĩ. Alright. Tarĩu rĩrĩa president arĩ kũu America mweri-inĩ wa gatano mwaka mũthiru, mweri-inĩ wa gatano nĩ aririe maũndũ matiganĩte, akĩgĩa na mĩcemanio na andũ, nĩ mwaka mũthiru, na akĩgĩa na mĩcemanio na Akenya arĩa magĩikaraga kũu ũguo. Gaka ti kamwe ka maũndũ marĩa hihi Akenya arĩa maikaraga kũu merire president? Gaka nĩ kaũndũ kamwe, na ũrĩa gũkũrĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũmeraga o hĩndĩ, no tondũ tũmeraga magacoka na gũkũ, makinya na gũkũ makariganĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo tũrenda diaspora ĩkorwo hau metha-inĩ icio. Diaspora ĩna expertise nene mũno na andũ mena ũgĩ wa maũndũ maya mothe, na korwo me gũkũ decision making-inĩ rĩ, nĩ megũ-push maũndũ maya, tondũ nginya
hindi ciothe kungiuka mutongoria voting ikoragwo i number 1 na embassy kuongererwo embassy cigana na tondu America ni nene. America ikihana ta Europe inyitithanitio na Europe na mabũrũri maingĩ kana ihana ta Kenya inyitithanitio na country ingĩ ta Africa. Gukorwo America ng'ima ina embassy igiri tu akonya ni embassy na consulate gwiciria hau ni handu magona gukorwo makirora na uhoro wa na ihenya muno. Alright. Yeah. Alright. Reke tucoke hari uhoro wigimainie na riu itemi riria diaspora makinyitaga hoka ni wonjoria wa bũrũri. Na no nyende tucorere mbica ya ni njui ni kuhutĩtie uhoro wĩgiĩ ũrĩa magĩtũmaga mbeca, but apart from gũtũma mbeca in terms of investments na maũndũ ta macio ũguo manyitaga itemi rĩhana atĩa? Yeah, diaspora ĩwĩkaine mũno nĩ gũtũma mbeca, no kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekaga makĩria. Na kwanja ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩgia andũ nĩ ũguo kũrakorwo na brain drain. Brain drain ĩkĩmaanisha ũguo andũ a medical na andũ a tech maraima bũrũri ũyũ magĩthiaga. Ũndũ ũrĩa andũ a Kenya kana thirikari cia Kenya mangĩhota gũtap on the diaspora nĩ gũtap expertise yo menayo na the innovative ideas iria menacio, especially kwa Kenya ni mwena wa health care. Eko hena ndagĩtarĩ Kimani ũkoragwo New York, magona gũtap kwĩ mũndũ ta ũcio nĩgetha knowledge ĩrĩa nayo through mentorship na through investment cia mathibitarĩ cikorwo cigĩcoka mwena wa Kenya. Ta imagine korwo andũ ta acio mandagĩtarĩ me America mahota gũkorwo na thibitarĩ ina standard icio na equipment icio ri gũkũ Kenya ri hatigĩkorwo na bata wa gũthiĩ India kana kũndũ kũngĩ, tondũ nĩ twĩ gwakinya nĩ expertise ya Kenya mwena-inĩ wa mabũrũri ma nanja ĩkoragwo igũrũ biũ. Of course nĩ makoragwo magĩpush ũhoro wa donations na missions iria ikoretwo igĩteithia maũndũ maingĩ mũno bũrũri-inĩ. Donations na missions nĩ ta mbia cigana ũguo rĩngĩ tũngiuga okorwo nĩ gũkorwo na ithabu rĩngĩ cikinya gũkũ bũrũri-inĩ in terms of donations? Ndigwĩciria no we ũngĩtara mũndũ ũmwe wĩ diaspora rĩ akorwo agĩsupport andũ 5 Kenya. Mũndũ ũmwe wĩ diaspora rĩ asupportaga andũ 5 Kenya. Acio nĩ andũ maigana atĩa? Acio nĩ andũ aingĩ mũno. Na ningĩ andũ aya me medical field rĩ nĩ maformaga medical camps ndanateithĩrĩria nyingĩ mũno, ukona magĩthiĩ gũkũ marginalized places magathiĩ gũteithĩrĩria kuna makarehe equipment ici cia dialysis, nyamu ici cia scanning iria ikoretwo igĩteithia mũno. Ona he andũ angĩ njũĩ marehaga nginya cia medical gũkũ, tondũ indo cingĩtuĩka nĩ cia kũra thibitarĩ-inĩ ya America cigũtwarwo kũ kaingĩ nĩ mahotaga okorwo nĩ anene bũrũri-inĩ thibitarĩ-inĩ icio tacio tarwo tũronio twĩnao Dallas nĩ mahotaga kuorganize imwe cikadonĩtwo mwena wa na gũkũ o cikũribambicwo hanini na ciũke ciambie kũruta wĩra mwega. Mau nĩ mawĩra marĩa diaspora mahotaga gũbanga kaingĩ na magoka na magateithia kũndũ kũrĩa marginalized mũno mũno. Alright, reke tũranie ũhoro wĩgĩmainie na ndateng'era ũguo nĩ ũndũ wa ihinda nĩguo tũhote kũhutia kaũndũ kana twĩrĩ. Ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo na citizenship maita merĩ cia dual citizenship, na nĩ tuonaga a Kenya mũndũ akĩrĩ na citizenship maita ta merĩ ũguo, na tũtiraria ũhoro wa America nĩ nginyagia mabũrũri mangĩ Canada kũrĩa kũngĩ. Hau nĩ hakoragwo na challenge hihi na he kaũndũ rĩngĩ kũringana na ũrĩa wanaigua a Kenya makĩaria mena kũu nja ũngiuga atĩ gaka nĩko twendaga thirikari icenjie nĩguo mũndũ angĩenda gũkorwo na dual citizenship agakorwo atĩ kaũndũ gaka gatiramũhĩngĩca? Dual citizenship nĩ kĩndũ gĩa bata tondũ nĩ twĩ mũndũ atuĩkaga national citizen wa handũ harĩa aciarĩrwo. Koguo niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩ kũrĩa mũndũ agũgũkorwo akĩ-lose citizenship yake, na nĩ ngenagĩra bũrũri wa Kenya nĩ ũguo metĩkĩririe dual citizenship. No ũrĩa gwĩkĩte ũndũ andũ aingĩ matoĩ, ona rĩngĩ andũ acio me mabũrũri ma nanja, kahinda-inĩ ka mwaka ũcio ũrathirire thogora wa gũtuĩka dual nĩ ũrahaicire makĩria mũno. Koguo as much as tũrenda ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa bũrũri ũyũ magwo nĩ gũkorwo makĩrora atongoria aitũ, ngwĩciria ĩrakinyia 200,000